Tũmũringĩre ndimũ. Yes. Na tũigue kana ũhoro ũyũ tũraigua kũrĩa mĩena ya kwao nĩ wa ma kana nĩ wa maheni. Ĩĩ. No ũkorwo nĩ maheni. Ĩ ndũĩ nani no njũke haha thondeke show. Ĩni. Ĩ, Tũmũrie. Ĩni. Tondũ nĩwe ũratinda ground o mũthenya. Ground no wĩna kũu. Ĩĩ. Ũngĩhota Kĩmani no ũngĩhota gũtwĩra what is really happening na even the magnitude of the problem. Ĩĩ. Ĩ tondũ ndĩrona nginya mũndũ ũgwĩtwo, ndĩrona nginya mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ haha. Nguonete nginya mũndũ ũgwĩtwo etagwo ũyũ wa Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugere. Ĩĩ. Ndarigwo kana na kũu kana nĩkuo kwao. Eh, na kũu eh, kana na kũrĩ kwao nĩ na kũu Mũrang'a tondũ the problem itself thĩna ũyũ mũno wĩ kũrĩa Mũrang'a ũkonainie na kĩndũ kĩragĩtwo Therũ. Therũ. Ĩĩ. And ĩrigwa nyamũ yagamba turu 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 kaĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani angĩkorwo ena kũ korwo tũtikũmũigua ndĩreciria e haha kana ndamũigua kũ karĩ nĩguo nyamũ ĩyo ĩkĩhũra ĩcoka yakira nĩkĩ? Why? Why is it quiet? Tujaribu tena pengine hiyo line iko na kĩndũ gĩtagwo hata okorwo yuma na kĩndũ gĩtagwo rĩ. He nĩ andũ hena andũ angĩ marahũra. Yes. Thĩna ũkoretwo na ũngĩthikĩrĩria nginya no kũ social media ũngĩthikĩrĩria tũ clip tũingĩ twanathondekwo twa ũhoro wa therũ rĩ, kuma Mũrang'a rĩ, ũkaiguaga nginya atumia makiuga atĩ mabocwo gũthiĩ mĩgũnda na mĩbuto. Na ũkaigua andũ aingĩ mageciragia tarĩ nĩ ta andũ acio arĩ fan maramake. Makiuga atĩ itiũragĩra atumia, na nĩguo itiũragĩra atumia. Na ona athiĩ na mũbuto Nĩguo. Nĩ ta iramenya nĩ mũtumia. Ona rĩrĩ ena kuma mwena ũrĩa wa Kĩhumbu, Kĩhumbu-inĩ wa Debu Skiza. Njĩtagwo Mary Jane, ndĩ mũikari wa Kĩhumbu-inĩ, nĩmaga makorobia, ngandania, mbembe na marigũ na ndũyũ ciothe. No ũrĩmi wakwa ũcokaga gũtuĩka nĩ wa tũhũ na wa arĩmi aingĩ tondũ wa therũ. Njĩtagwo Inyasi Njeri, ithuĩ thĩna mũnene ũrĩa twĩnaguo nĩ wa therũ tondũ tũtirĩ kĩndũ tũngĩona na nĩ muona tũrigũ tũrĩa twĩhokete tũkĩoywo mwacikora kuo igũrũ. Iyo wa nyama mũno mũno ndakarĩte mũno tondũ itagĩtigagĩrwo gakima hau na ndĩkĩonje no ngorwo nĩ ndahenania ũrĩa uma kuo nĩ aciona kũu nĩkuo gwakwa. Niĩ ingĩtigĩrwo gakima hau na ndĩnyiki tondũ ndihota gũthiĩ nĩ mĩtĩ ĩno yũkaga ĩkoya ĩgathiĩ na gũtirĩ mwana ndĩ nake. Ndathiĩ kũhũra kĩho kĩnene kĩroka kũhara na gũkũ ĩĩ kĩke maũndũ maganu. Ha marĩtwa njĩtagwo Emma Nyambura, gũkũ nĩ itũra rĩa Kahũrũra. Therũ itirekaga tũrĩe gũkũ, ona ta rĩu wahagĩra tũirio haha nja, ũkoraga rĩngĩ waingĩraga nyũmba ndagĩka ĩmwe ũgakoraga nĩ iteng'ũrire na nĩ ithire na thaburia. Na ciendete kanyama mũno na nyeni, na tũrigũ tũruge wega, na gakima karuge wega. Thaburia ũgacoka ũkamĩona ĩ kũndũ mũgũnda kwene. Ũira wa mwana ta rĩu ũguo president wa bũrũri araria ũhoro wa kilimo, angĩkorwo nyamũ ici tũtikwehererio, ona fertilizer twagũra ya raithi, nĩ akinyĩrio erwo no wĩra wa tũhũ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ mũnene mũno, ũguo na Gachagua wĩra ũrĩa araruta wa gũtũhe fertilizer tũtirakena, nĩ atũhũrĩre therũ. Rĩu ningĩ rĩ, nĩ mwakĩona kanitha-inĩ, kanitha-inĩ ta njĩra rĩu ũguo wona ũyũ nĩ kanitha wa PCEA Kĩhumbu-inĩ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũingĩrĩre ũcio ciaingĩra rĩ, ona kũngĩkorwo mama mũtungatĩri oima na gĩathĩ rĩ, ndekwamba gũthitũka. Na tondũ ciathũra cio nĩ ũnyitĩte kĩndũ i gũkũ kanitha-inĩ, ikuona nĩ kĩndũ warehe, itikũgutha, ona itikũgĩtua nĩ kwamũkĩra iramũkĩra. Ĩ, nĩ nyingĩ, wethiĩ ndwaciona, watara cigana? Rĩu tũgĩthoma nĩguo ũkoragwo kwĩ waci, tondũ hĩndĩ ĩno mũkirĩte ũguo mũkĩhoya, ũiguaga ciarũga, rĩu nĩ ũretigĩra ndĩkae gũkũhara. Nĩ ta cigana? Therũ icio nĩ nyingĩ tondũ ona tũtingĩhota gũtara, ti mĩrongo, ti mĩrongo, nĩ nyamũ nyingĩ mũno makĩria. Njĩtagwo Daniel Mungai Kamau wa Kahũrũra na nĩ niĩ mũthuri wa itũũra rĩrĩ. Niĩ ona ingĩhoya thirikari atĩrĩrĩ, angĩkorwo itikweherio gũkũ rĩ, matwĩtĩkĩrie tũcirĩage ũguo irarĩa indo citũ, tũgacirĩa, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru irĩaga na ndĩrwaraga, ĩkuaga nĩ ũkũrũ. Angĩkorwo gwĩ kũndũ therũ ingĩgĩtwarwo ituĩke nĩ igũtuĩka nyama rĩ, tondũ gũkũ ithuĩ tũtikĩrĩaga rĩ, itikĩmenyake na ithuĩ ta Kĩhumbi-inĩ nĩ gũtonga tũngĩgĩtonga, therũ, uchumi witũ ndũgũkĩagĩra. Bas. Ĩĩ, nĩ ngwĩciria ũrĩa ngũkũhutĩria rĩu no igua mĩnĩcĩ ĩrĩa ĩkoragwo kuo Yes. Mwena wa Mũrang'a. Kĩndũ gĩtagwo ngima, kĩndũ gĩtagwo mbembe, kĩndũ gĩtagwo makanda makorobia na marigũ ĩroka kana ĩgathũkangia matakũrĩte me mũgũnda. True. Koguo ti kĩndũ ona ũngĩkiuga atĩ ĩthũkangirie kĩrĩa ĩtigirie rĩ, nĩ ũkuoya. Ũthiĩ ũkahũthĩre. Ningĩ ona mũgethere wayo rĩ, ndũĩ ndũkĩrĩ na utaratibu. Aca. Thĩna nĩ hau. Ndũĩ, reke tũhũrĩre Kĩmani na rĩrĩ. Ndaigua raini ĩyo tĩrarega gũtonya thĩinĩ wa system. George. Ĩĩ, man Simon. Kwana atĩa? Nĩ kwega mũno. Aha. Ĩni. Nĩ kurire? Ah, ndaigua gũgĩthuthuga. Ehe. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, wĩ mwena ũcio wa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a. Nĩguo, nĩguo. Na Mũrang'a nĩ gũkoretwo na issue ĩkoretwo ĩho nene mũno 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 yegemainie na therũ. Nĩguo. Na ũgakoraga atĩ therũ nĩ ituĩkĩte gĩtango, na therũ nĩ ihana ta igũthĩnia nginya mũrĩmi oro ũndũ ũmwe na mũikari wa Mũrang'a. Ta tũcorere mbica njega ya ũrĩa gũikaire, especially matũra nĩ kũ ikoragwo, nĩ kũ iragiana na athĩni na arĩmi oro ũndũ ũmwe na aikari mũno makĩria, na hihi nĩ thĩna ũrĩa ingĩkorwo nĩ irehete ũhana atĩa? Ĩĩ. Thengiũ mũno, man Simon mwena Katakũ studio. Nĩ ma gũkũ kwĩna thĩna mũnene mũno wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo therũ. Na therũ mũno ikoragwo, therũ ndũngĩciona mũno kũrĩa slopes-inĩ cia mũtitũ wa Aberdare. Ndũngĩciona mũno kũndũ kwĩna macani. Tondũ menya ithaka cia macani, okorwo kwĩna ithaka cia macani, kũu gũtikĩhandagwo. Ndũkona, kũu matikĩhandaga mũno onokorwo nĩ mbembe, matihandaga, gũtirĩ kahũa, gũtirĩ ma avocado, gũtirĩ mbembe na gũtirĩ kĩ. Na rĩu kũu tũraria icigo-inĩ irĩkũ rĩu? Kũu gwĩtagwo atĩa kũu ũratwĩra ũhoro waku? Nĩ kũrĩa Makomboki kana nĩ nakũ? Ĩĩ, rĩu ndĩrenda gũtara icigo ciothe cia ũmbunge, icigo iria ihutanĩtie na mũtitũ wa Aberdare nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, kwĩna Kĩgumo, kwĩna Kĩharũ, kwĩna Kangema na kwĩna Mathioya. Rĩu kũrĩa mũtitũ-inĩ kũu rũgongo rũu ruothe, ndũngĩona therũ. Waikũrũka Central Regions cia county ya Murang'a, rĩu gũkũ Kĩharũ gatagatĩ, Mathioya gatagatĩ, na Maragwa, kũu nĩ ũkuona therũ na njĩra nene mũno. Ta Kĩharũ gũkũ ikoragwo, wodi ĩtagwo ya township, gũkũ nĩ area ya Murang'a taũni, igakorwo wodi ya Mbiri na igakorwo wodi ya Gaturi, kũrĩa Gĩkandu, Mũcũngũca, Kambĩrwa, Kongo-inĩ. Macio nĩ mamwe ma matũra marĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa therũ. Na Kĩharũ. kĩũria kĩrĩa tũrorania nĩ atĩrĩrĩ, area ici waiga, ũraiga wega ũkaiga itikoragwo kũrĩa mĩtitũ-inĩ. Itikaraga mĩtitũ-inĩ. Ciĩ gũkũ andũ-inĩ. Ciĩ gũkũ andũ-inĩ tondũ nĩkuo kwĩna irio. Very good. No gwagĩkinya rĩu nĩ gũgĩkoma rĩ, igũgĩkoma, itikomaga kũrĩa mĩtĩ igũrũ. Ka area onayo na ĩna mĩtĩ mĩingĩ mũno. Gũkũ menya andũ nĩ mahandĩte mĩtĩ na njĩra nene mũno gũkũ. Ona nĩ kũmwe hihi ndĩreciria kũrakinyanĩria ratio ya mĩtĩ ĩrĩa hihi president arakiuga tũkĩhande. Mũrang'a nĩ kũmwe andũ nĩ mahandĩte mĩtĩ na njĩra nene mũno. Koguo kũu nĩkuo itũraga. Na ti atĩ cikaraga atĩ kũrĩa ĩrĩa ndĩrauga nĩ mũtĩ, atĩ nĩ kũrĩa gĩthaka-inĩ. Aca. Ta rĩu gũkũ mataũni-inĩ ũiguaga iraraga mĩtĩ-inĩ ya cukuru. Ta rĩu ũngĩthiĩ thukuru ĩ haha wĩtagwo wa Mbiri. Kũu nĩkuo ikomaga. Wathiĩ thukuru ĩ harĩa wĩtagwo Maragi. Kũu no kuo irĩ. Wathiĩ Kambĩrwa, wathiĩ Kongo-inĩ, ti atĩ iraikara kũndũ kũraihu mũno, na mĩciĩ-inĩ ya andũ. Nĩguo. Gũkũ nĩcio ciũkĩragia andũ. Ũiguaga kubu, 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 rĩu, mabati igũrũ. Rĩu mũkĩnyua cai nacio nĩrenda kũmenya nacio mũraihe kĩ. Very good. Na nĩ gũkoretwo kwĩna riũa inene. Gwacoka gũgakorwo atĩ mbura nĩ ĩragĩte ihinda. Nĩguo. Na ndikĩũĩ rĩu, therũ ici, ikoretwo ciĩ thĩna ũhana atĩa ihinda rĩrĩ tũrakĩhandire, na gũgĩkorwo atĩ mũrĩmi nake, ũrĩ kana ũrĩa ũhandĩte na mũikari wa Murang'a nĩ aretereire magetha. Gĩcoka hihi hau thutha Manzai Mũtano, kĩũria-inĩ kĩu rĩ. Hĩndĩ ya thirikari ya gavana Mwangi wa Iria, minister wa Ngirigaca etagwo Albert Mwaniki. Na thĩna ũyũ ndũkoretwo gũkũ mĩaka 10 kana mĩaka 20, nĩ thĩna wa mĩaka mĩingĩ. Nĩ ndĩraririkana akiuga atĩ akĩheana estimate ya therũ iria ciarĩ gũkũ Murang'a, oigaga nĩ ta ngiri ikũmi. Therũ. Therũ. Rĩu nĩ ũragĩtara, hihi nĩ cigana. Na ũmenye therũ, gestation period ya therũ nĩ mĩeri 5. Na mũndũ angĩthiĩ angĩgugu nĩ ekuona na mĩeri 5, 5.5 months. Koguo no, Na therũ nĩ gũciara maita merĩ mwaka. Na therũ, na therũ ĩyo hahanda, ĩciaraga, mahatha. Kamwe ke mbere na kau kangĩ ke ng'ong'o. Rĩu no akĩona thĩna ũrĩa wĩ gũkũ. Koguo rĩu tũraria ũhoro wa population ĩigana atĩa as of now? Rĩu ndingĩhota kũmenya no nĩ nyingĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ngwĩciria, araivĩte nĩ mathabu iria agĩkĩte akona nĩ atĩa. Tondũ nyamũ icio nĩ nyingĩ mũno, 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 mũno. Na hihi to kũrĩa toguo watarĩria irĩaga cenjagia na cenjanagia na mũrĩmi akĩhanda. Wahanda mbembe, mbembe ĩyo ĩkamba ĩgathiĩ kũria, ĩhana gaturu ĩkanjia kũrĩa. Ĩgĩkunũka ũguo, ĩkĩruta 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 thumu na kanyamũ karĩa ĩrutaga mbembe. Igoka ningĩ ikarĩa kau na ikarĩa kau, igakũrania na mbembe, makandamia, mĩrĩo ikenja, ikenja ikenja ngwacĩ, ikenja mwanga, na andũ makauga nĩ menya mwanga nĩ ũkoragwo na a poisonous root. Nĩhotaga kũmenya. Ĩkoima hau ĩkarĩa kahũa ĩkamumunya. Kahũa. Ikarĩa thara. Atĩ thara? Nĩ kũhiha. Tarĩ igwa. Ta ũrĩa ũngĩrĩa kĩgwa. Tarĩ igwa. Ĩĩ. Rĩu gũkũ ũcio nĩ thĩna mũnene mũno. Ũkĩrĩ itathekagwo. Ũguo nĩguo. Na rĩu rĩ, therũ wauga thĩna ũyũ ti thĩna ũkoretwo kuo kwa ihinda inini. Aca. Tũngiuga successive government ikoragwo ikoretwo igĩka atĩa nĩgetha ihote kũnina na gũcontain thĩna ũyũ? Nĩ ngũririkana hĩndĩ ya wathani wa gavana Mwangi wa Iria, nĩ okĩte na hĩndĩ ya wakĩririe mũno, nĩ okire na mĩtego, na gwakorwo hihi nĩ maranyitanĩra na rũhonge rwa KWS kũhamũrithia therũ ici. No rĩu cioka kwahũrwo rithathi kana ĩmwe ta ĩmwe yarathwo, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ temporary, tondũ icokaga rĩu ikora area ĩyo. No nĩwona woraga ĩmwe, igathama mwena ũyũ. Rĩu ciathama mwena ũyũ, ciatwara problem ũyũ, ciamaigĩrĩtithia problem ũyũ mwena ũcio ũngĩ, no ningĩ igacoka igagĩcoka. Nĩagĩũkĩte na mĩtego na imwe ikĩnyitwo, na ndeciria hena andũ hihi monire news-inĩ imwe cianyitwo. Rĩu cianyitwo ciacokagio kũrĩa mũtitũ wa Aberdares. No nona no irĩcoka. No irĩcoka. No irĩcoka. Na no ngũririkana hĩndĩ ĩyo, nĩetire hĩndĩ ĩyo minister ũrĩa warĩ wa maũndũ megiĩ forest, mĩtitũ na nyamũ cia na nyamũ gĩthaka. Cia gĩthaka, ĩĩ. Na Balala, ndirikanaga okire na kĩbĩrĩrĩki gĩkĩgwa ihũra stadium. Magĩcoka makĩoyana magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrwara taũni, tondũ Kĩrwara nĩ ta ngwĩciria Kĩrwara, ngwĩciria nĩkuo therũ, thĩna wa therũ ũkirĩte na njĩra nene mũno mũno. Kĩrwara. Gwa kerĩ hihi ngeciria, no Gatanga. Gatanga. Gwa kerĩ ngeciria hihi nĩ Kĩharũ. Athiĩ handũ hetagwo Kĩrwara shopping center. Nĩ ndĩrarĩa nĩ ngũgwethagĩra mĩario ĩyo. Ndamethana no tũngĩrecia no tũkũmĩthaka hĩndĩ ĩngĩ. Okire akiuga thirikari nĩ ĩiyũkĩtie mateta ma arĩmi atũ gũkũ Mũrang'a megiĩ therũ, na akiuga ministry yake nĩ ĩroka na mũbango wa therũ kũbangithio family planning, igagĩtiga gũgĩciarana na njĩra ĩrĩa ĩragĩciarana. Rĩu ũndũ ũcio anga ndwacokire, tũtirĩ tuona makinya makĩrĩ mangĩtacũkio hihi kuma hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Na tondũ we nĩ ũikaranagia na arĩmi na rĩo wĩna aikari a Mũrang'a, ũraigua makiuga atĩa hihi? Arĩmi nĩ marauga nĩ ma thirikari, ta rĩu ũkĩrora na one of agenda ya thirikari ya Kenya Kwanza under President William Ruto, nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ng'aragu, tondũ nĩrona ũndũ ũmwe ũgũmĩire mũkenya na nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, of course na irio kwaga, tondũ na mbeca gũtikĩrĩ. Thirikari nĩ ĩrageria ũrĩa wothe yahota nĩguo gũkĩrehera mũrĩmi na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ ehũnia, nĩ ekĩra mbeca mũhuko. No rĩu ũndũ ũcio, therũ nĩ a threat to food security. Ona gũkũ njokerie gavana wa gũkũ Irũngũ wa Kang'ato, nake nĩ arĩirie mĩtaratara ĩtiganĩte ĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi wa Mũrang'a nĩ ehũnia. No rĩu ona magĩkinyagia makinya macio mbere, marakinya makinya matatũ mbere, kĩndũ ta therũ gĩkamacokia ikinya rĩmwe ona ta hakuhĩ ta merĩ thutha, tondũ kwĩna kũndũ arĩmi mateire mĩgũnda, tondũ wokaga ũkona rũru rwa therũ, nĩ ũkuona rũru rwa therũ ta 40 kana 50 ciĩ mũgũnda-inĩ nĩ kũrĩa irarĩa. Gwaku rĩu. Gwaku rĩu, na rĩngĩ nĩ kwaranga ĩkananga. Ta rĩu nyonaga gũkũ nĩ gũkũragio ma avocado, nĩ iragĩkũrio ma avocado mũno Mũrang'a. Ngwĩciria in Africa, Mũrang'a, Kenya nĩyo ĩtongoretie ũhoro wa ũrĩmi wa makorobia. Kenya na, na bũrũri-inĩ, and it is on record, makorobia maingĩ bũrũri-inĩ maumaga gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a, icigo cia mbunge cia Gatanga na Kandara. Of course igacoka igakĩmbĩrĩrio nĩ icigo ici ingĩ ciothe cia ũmbunge cia gũkũ Mũrang'a. No rĩu therũ hĩndĩ ĩrĩa yoka, yũkaga ĩgatua itunda rĩu rĩa ikorobia, ĩkarũma ĩkarekia thĩ. Gũkũ no gũkoragwo na ũhoro wĩtagwo wa maembe. Ta maya gavana aroka namo kũhe arĩmi Ĩĩ. kĩndũ kĩretwo subsidy. Rĩu nĩwona maũndũ macio mothe, ona thirikari ĩrutĩte maũndũ macio mothe, nyamũ ici nĩ iranangwo nĩ mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo therũ, tondũ iginya icigo cia ina nginya rwa parts of Murang'a, kũrĩa Makuyu na Gatanga, kũrĩa nĩkuo gũkiumaga kĩndũ gĩtagwo maembe. Maembe. Ĩĩ. Nĩ sawa sawa, nĩ tũgũkorwo tũkĩranĩria nawe, Kĩmani. Na no njuge atĩrĩrĩ, itanatiga hau, na therũ ici no ũkoretwo ikĩ affect kĩndũ gĩtagwo gĩthomo na njĩra itiganĩte, tondũ wonaga nĩ waigua ndĩrakwĩra therũ cikaraga mĩtĩ-inĩ ya cukuru, koguo na mwana e kĩrathi, wonaga nĩ oka yaingĩrĩra mũrango, yacomokera ndirica. Ĩkaingĩra mũrango, ĩkaumĩra ndirica. Ĩkaumĩrĩra ndirica. Ĩrũgĩire itĩ-inĩ, ĩgacomoka mwena ũrĩa ta. Ĩĩ, rĩu naigua na mwarimũ nde concentrate na arutwo. Nĩguo. Na no icokete no ikoretwo ikĩrũma nginya andũ. Ta rĩu mwaka wa 2017, he mũrigitani wĩtagwo Jane Mũgaca, nĩ nurse kũrĩa. Na arĩa ngiuga ũguo nĩ ndĩraria ũhoro wĩ ma. Ah, e kũu mĩhang'o-inĩ ya kũruta wĩra, therũ ya mũmine na thutha ĩgĩũka ĩkĩmũrũma, gĩkere. Ũndũ wacokire ningĩ kĩronda kĩu gĩkĩhana ta kĩarehe thĩna, ũndũ nginya atuĩkire admitted kũu thibitarĩ. Ta reke ndore, tondũ ngwĩciria ona ndĩna mĩario ĩyo. Wĩna mĩario ĩyo? Ĩ, ndore ka ĩyo ya mũrigitani ũcio. Ĩĩ. Ĩ, nĩ tũgũcoka o rĩngĩ. Na nĩ gũkorwo ngĩgwĩta, no nyende ũtwethere namba ya mũrĩmi ũmwe wĩna kũu, na nĩ ndĩraiguĩte kwĩna registration irenda gũtwarwo thĩinĩ wa county assembly. Ĩĩ, nĩ MCA wa kũrĩa Kĩhumbu-inĩ. Ya wa Kĩhumbu-inĩ. Na nowe deputy speaker wa gũkũ Murang'a, akendekithia gũcenjio watho atĩ therũ ikuruhanio na nyamũ cia gĩthaka iria wona ciathũkangia magetha ma arĩmi rĩ, ta ũrĩa njogu na nyamũ icio ingĩ ciothe, arĩmi makĩrĩhagwo rĩ, onake mũrĩmi wa Murang'a atuĩke kana ona to Murang'a, tondũ watho nĩ wamenya ũkataga across the board. Yes, true. Koguo therũ akorwo nĩ ĩrarĩra mũrĩmi Murang'a, nĩ ĩrarĩra Mombatha kana kũrĩa kũngĩ, othe magaturanwo na magatuĩka a gũgĩteithĩka. Very good, na ngwĩciria nĩ tũkwaranĩria nake. Ĩĩ. Ĩ, nĩgetha onake tũigue ũrĩa, kana tũigue hihi watho ũcio arenda gũtwara mbunge naguo ũra entail kĩ, kana nĩ maũndũ marĩkũ hihi me thĩinĩ wa watho ũyũ. Nĩ sawa sawa, nĩ tũkwaranĩria, George. Ĩĩ, reke ngũhe namba cia arĩmi hihi arĩa mũngĩkĩaranĩrio hamwe na namba ya deputy speaker. Thank you very much. Asante. Asante. Thiĩ wĩte Paũlũ oke athondeke thimũ ĩno, ũhoro wa kũhũthagĩra airtime yakwa na gĩkanda gĩkĩ nĩguo kĩ Ndĩna mbia kĩna nyingĩ. Mbia nyingĩ. No nĩ tũkwendaga kũnyita ũhoro Nĩ ũcio. andũ marahũra ingĩ cikĩingĩra rĩu koguo. Yes, na nĩwaigua, by the way, tareke by the way twambe tũthake mĩario ĩ haha, nĩgetha tũcoke tũthiĩ tũrore maũndũ ũrĩa maikaire mwena ũrĩa ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Nancy Ndung'u na ndutaga wĩra gũkũ thibitarĩ department-inĩ ya laundry, kũrĩa kwanĩka nguo. Na hau kabere nĩ tũkoretwo tũgĩthĩnio mũno nĩ therũ, ona nginya kũingĩra mawondi-inĩ, gũteng'eria andũ. Rĩu niĩ he mũthenya ndathiaga kwanĩka nguo, tũgĩcemania nacio ikĩndeng'eria mũno, na niĩ ngĩteng'era njugĩte mbu. Koguo thiĩte njugĩte mbu rĩ, he handũ ndahũrire gakaona ũguo ga gũthiĩ ward one, na athuri angĩ marĩ hau magĩciugĩrĩria, magĩcingatithia. Koguo nĩ ikoretwo igĩthĩnia andũ, ona to niĩ, nĩ ikoretwo igĩteng'era nginya andũ magĩũka kuona arwaru, kuona nĩ maragiana nacio, nĩ ikoretwo igĩtũgia mũno, na tũrenda ũteithio ũrĩa cingĩkĩnyiha gũkũ, tondũ ona nĩ ciĩrĩgĩte nĩ ciarũmire sister o gũkũ, na he mũndũ ũngĩ bado warũmĩtwo na mbere ĩyo. Koguo nĩ tũngĩenda tũteithio, nĩ tondũ wa therũ nĩ gũtũnyamaria mũno. Wondi kwĩ hĩndĩ ikũingĩra, ũkona ĩmwe nĩ ĩingĩra, nĩ yoya irigũ ũguo. Aigua rĩu nĩ menace. Yeah, it's a menace. Ĩ, kĩndũ na ndakwĩra kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩritũ na kanyamũ kau nĩ atĩ ona ũngĩkĩra wĩkĩre rũgiri rwa thitima no karĩrũga. Rĩu ũcoke ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, no ona thĩna ũrĩa wĩho, no igua nĩ irathiĩ nginya wondi cia kĩrĩa? Cia arwaru. Cia arwaru. No igua therũ ĩyo nĩ gũkua irio cia mũrwaru. Haya, nĩ irarũma arwaru, nĩ ikũrũma nginya arigitani. Therũ no aigua, by the way, it is becoming a problem, tondũ yatonya mũgũnda-inĩ wa mũrĩmi, nĩ atĩ ndĩaga kĩndũ kana damage ĩgũtiga yeka kũu. Ah, nĩ atĩ nĩ irarĩa nginya mĩanga, nĩ ũraigua therũ irarĩa nginya mĩanga. Ĩkenja, ĩkahota kwenja mwanga kũrĩa mwanga ũrĩ. Na ĩkarĩa na ĩkahota nĩ ĩrahota gũtigia kũruta nginya mũri. Ĩ, ndaigua ona arĩmi haha makiuga korwo kwahoteka, ona ũhoro ũrĩa wa gũtinda tũkĩaria ũhoro wa food security, ũhoro wa bataraitha, arĩmi a Murang'a ona matirenda bataraitha mũno Aca. ta kũhũrĩrwo kĩndũ gĩtagwo Therũ. Therũ. Cimeherere na thirikari ũrĩa ĩmenye ũrĩa ĩgũ nyamũ ici, tondũ mũthia mũthia andũ a Mũrang'a nĩ marĩhũta. Ĩĩ, na ti atĩ nĩ tondũ ti arĩmi Aca. kana matierutanagĩria. Nĩguo, no nĩ ũndũ wa nyamũ ici tũreta therũ.